Ĩte. Na entry point ĩ bata mũno ya ũndũ, tondũ ona ciana citũ rĩrĩa twacitwara thukuru, tũragio entry point ya marks iria ingĩra nacio. Ona thukuru rĩrĩa irekwo analysis, kwĩranagwo onakorwo matinanyita harĩa mũngĩrendire rĩ, nĩ wega kũrora entry point. Rĩu onayo entry point ya kĩhiko ĩ bata mũno. Ũndũ ũyũ wambirio nĩ Ngai. In fact, kĩhiko kuma matu-inĩ nĩ kĩamũre na nĩ kĩndũ gĩtheru, na nĩ wega andũ tũhe ihiko gĩtĩo, tondũ nĩ ciagĩte itĩo mũno. Kwĩ mũndũ ũhikaga tondũ nĩ ohire nda aterĩgĩrĩire. Rĩu agakĩona ndarĩ na ũndũ ũngĩ, rĩu gwitũ ndingĩhota kũrerera mwana, aciari matingĩnjĩtĩkĩra, koguo akaingĩra. Mũndũ ũyũ he mathabu maingĩ mũno ataneka, tondũ itũmi nĩ nyingĩ itũmaga. Kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũhikaga agathiĩ gwetha thayũ, tondũ akũrire na aciari mataheanaga thayũ, matũraga marũaga. Arenda kũra tu Nĩ kwao. Kũra, nĩ running away, nĩ kũra, nĩ kũ escape kuma mũciĩ. Rĩu ũgakora aingĩra, ona ndanagĩa na details ya kũmenya commitment ĩno nĩ nginya ha. Kũrĩ mũndũ ũngĩ nake wĩingĩraga tondũ arata ake othe nĩ mahikanirie. Rĩu niĩ no niĩ itahikĩte, rĩu reke ngĩingĩre nĩgetha ona niĩ rĩu njigue ndĩna mũndũ. No ndanaingĩra kwamba kũmenya nĩkĩ gĩkĩ ndeneana thĩinĩ wakĩo. Kũrĩ mũndũ ũngĩ nake wĩingĩraga nĩ ũndũ wa pressure ya wĩra. By the way, kwĩ mawĩra, and especially, for example, ta mawĩra ona ma kanitha, kwĩ mũndũ wĩragwo, ĩhĩ, ndũngĩamũrwo, ndũngĩtungata ndũngĩtungata ũtekĩte kĩhiko. Ũtekĩte kĩhiko, no nginya ũgĩe na family. Na kũrĩ o mawĩra mangĩ bado, ona maobici-inĩ mangĩ, ũhoro wa family nĩ very important. Rĩu ũgakora mũndũ ahikania tondũ wa pressure ya mawĩra. No nyende kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ wothe eyũrie gĩtũmi, tondũ mohiki maingĩ, ta ithuĩ atarani marĩa tũrathiĩ gũikara thĩ nĩgetha tũ address marehire mathĩna maingĩ mamo, makoragwo mena issues from the word go. Kuma o harĩa Ĩ kĩhumo. Kuma o harĩa kĩhumo. Na in fact, to tugaga nyũmba nĩ mũthingi, mũthingi wĩ bata mũno. Waingĩra kĩhiko nĩ ũndũ wa kĩ? Na mũndũ ũrĩa wothe wĩingĩrĩte kĩhiko genuinely, atĩ nĩ akinyĩte handũ akaigua, rĩu niĩ nĩ ndĩrenda, wũi Mwathani he mũthuri mwega, wũi Mwathani he mũtumia mwega, tondũ ũhoro wa mũthuri mwega na mũtumia mwega ndoimaga tondũ mwĩ factory-inĩ yanyu kana mwĩ kũrĩa mũrutagĩra wĩra, no okaga tondũ nĩ Ngai ũheanaga. Milka, ndikwenda twatonye.